Mathaa-inĩ ma kĩroko mwena wa gwa kĩongo Mĩrangi-inĩ Nyandarua tũragomana na Egidia Njeri arĩ ihenya-inĩ rĩa kũnogora mwĩrĩ ota ũrĩa arĩ mũtugo wake, nakuo mũciĩ gwake mbica, nguo o hamwe na ibandĩ cia magongona matiganĩte ma mathako marĩa ananyita itemi cirĩ kĩonereria kĩa ũrĩa endete mathako kuma ũnini-inĩ wake. Na nĩ ngoretwo ndĩna wendo wa gũkorwo ndĩ mũthaki kuma ndĩ kairĩtu kanini, kuma ndĩ class 4 nĩguo ndagire kũgĩa na wendo wa gũteng'era, kũhũra mũbira. Na rĩrĩa ndarĩkirie form 4 nĩ ndendire kwenda gũthiĩ gũthomera mathako, no ihinda rĩrĩa ndarĩkirie gũtiarĩ na ũhoro wa mathako, ma cukuru ciathomaga ũhoro wa mathako kana music. Na so ndĩraikarire ndĩronire kothi ĩyo gũthoma kuma thutha wa mĩaka 30 kũrĩa ndĩrathire gũthoma kũrĩa Laikipia University, ndĩreka certificate and diploma course ya sports science and management. Thengia ya ũkũrũ wake Njeri akoretwo akĩnyita itemi gũkũria taranda cia mbeũ njĩthĩ kĩmathako na aingĩ ao nĩmarĩkĩtie gũtherema nginya nja wa bũrũri. Ũhoro wa kũnacha ciana, niĩ nĩ ndonire ndarĩ mũteng'eri mwega mũno, no ndionire mũndũ wa kũnyita guoko ona hanini, na koguo nĩkĩo njoyaga ciana ici ndathiĩ rĩrĩa nguona igĩteng'era macukuru-inĩ, ngacioya ngerutĩra ngamatrain. Twĩna my colleague Gĩoce ũrĩa tũteithanagia nake tondũ ndũngĩkĩhota wĩra wĩ wiki, tũkamatrain nĩgetha magatuĩka kĩndũ kĩega. Ingĩcokeria ngatho andũ arĩa othe matũnyitaga moko, aciari, mũrutabatha, local resident, ateng'eri arĩa twateithirie tene marĩa maumĩte gũkũ nĩ mateithagĩrĩria kũgũra tũratũ na gũteithĩrĩria tũũndũ tũnini, na no ndĩmacokerie ngatho nyingĩ. Mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mahenya gũkũ bũrũri-inĩ AK rũhonge rwa Nyandarua Gĩoce Karitu augĩte kũrutithania wĩra na Njeri nĩ ũndũ ũmũkenagia kuona nĩmahotete gũkũria taranda cia nginya arutwo anini. No nyende gwĩkĩrĩra gĩthomo thĩinĩ wa mathako, tondũ thahabu ĩrĩa ĩngĩ ĩkoragwo ho nĩ biacara ĩrĩa ĩhithĩtwo thĩinĩ wa mathako, to gũteng'era tu, to kũhũra mũbira tu, biacara ĩrĩa ĩkoragwo ĩhithĩtwo ta ũrĩa wonete andũ a Britain kana Italy kana kũrĩa kũngĩ, mbeca iria mathondekaga nĩ ũndũ wa mathako. Koguo nĩ tũrabatara gũkorwo na andũ mathomeire maũndũ macio, maga connect ũtũũro na mathako, magatura mbeca nyingĩ mũno. It's a business, nĩ multi billions business. Ona gũtuĩka Njeri nĩathomeire kothi citiganĩte ciĩgiĩ mathako na gũtangĩkĩra mogwati, gũkorwo atĩ ndarĩ ona wĩra ikĩro-inĩ nene ti ũndũ ũtũmĩte orwo nĩ mwĩhoko, no arĩ na rĩtana kũrĩ thirikari cia kauntĩ kũhũthagĩra andũ arĩa marĩ na ũgĩ ta ũcio gũkũria rũhonge rwa mathako. Onakorwo tũtirĩ coach wonekaga mũno kũrĩa igũrũ, nĩ tũcokagia tondũ ithuĩ tũmarutaga gũkũ thĩ, tũkamatwarĩra coach acio marĩ igũrũ ritũ na magacoka magagĩthiĩ mbere. Ũguo nĩkĩo tũracokia ngatho na mũno kũrĩ aciari arĩa matwĩtĩkagĩria ciana ici. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.